Bethel Clouds TV, empowering lives. Kila mtu ina mwana mgoko. Atire mwenendo. Kila mtu ina mwana ngongo. Itu twatha kiugo kia mwihoko. Itu twatha kiugo kia mwihoko. Nigetha mumenye no Humaness Limited. Kio ni kana twa muthenya wa umuthi. Ndona kindu kiuru. Ndona kindu kiuru. Ndona kindu kiuru. Ate kire kana kiuga thio kere boe atia kana ne boe icio. Ne boe yo. Ndo yari imwe. Agacingĩte thutha ũyũ. Onga ya heirwo. Ande tũrĩ gũkũ. Ũmũthĩ rũciũ tũkĩruta ndaimono. Thank you. Ũngĩkorwo wĩna ndaimono wĩ welcome. Nĩtũrutaga. Ndaimono nĩ cia mĩthemba mĩingĩ. Nĩ cia mĩthemba mĩingĩ. Na rĩu mũcene nĩ kĩ? Nĩ ĩmwe yayo. Ĩmwe ya ndaimono. Karibu Maganizo. Asante sana. Karibu sana. Karibu sana ndaigua. Na ndaigua ũrĩa mũraria. Na ndinaigua ta mũrĩ andũ mũraigua ta mũrĩ nyuĩte kanyamũ mũikara wega. Tondũ no Humaness Limited. Very true. Yeah. Warĩ ũke last Thursday. Na twambe tũkwĩre pole. Gũgethi atĩa? Harĩ na hiccups sana harĩa. No rĩu mũthĩ maũndũ matikire mega. Maũndũ nĩ mega. Good to see you. Ndahũrĩirwo thimũ nyingĩ mũno. Mũratũhenirie nĩkĩ? Atĩ he mũirĩtu etagwo Nyambura nwa na gwitũ. Atĩ abutirwo wĩra nĩ mũbosi yake nĩ gũtheka. Atĩ mathekire tondũ nĩ kũrĩ marĩmaga magĩthikagĩrĩria inoro. Atĩ mathekire nginya mwene bosi yake maingata. Nĩkĩ kĩramũthekia atĩ tũrathikĩrĩria makĩingatwo wĩra makĩrwo nĩ mathaire mũno. Akĩnjĩra atĩrĩrĩ nĩtũgũgwetereire mũno tũthekei twĩrĩhĩrie hau tũrarũgamirio wĩra na ningĩ mandĩka wĩra. Ndamandĩkire wĩra ngĩmahe wĩra. That's nice. That's nice. Nĩ marakenete mũno. Yamĩra kĩu gĩatũmire mũbuto wĩra rĩ thiĩ mũkere mbwe ĩyo atĩrĩrĩ. Ayai. Wow. Nĩ muona wĩra ũngĩ. Nĩ Ngai. Ibuku ingĩ ndothome rĩngĩ. Ibuku rĩa nĩrĩo twĩtaga James 1 chapter 1 verse 2. James yatagwo atĩa na Gĩkũyũ? Nĩ Jakubu. Rĩu atĩrĩrĩ. Ariũ a baba. Mwakorwo nĩ magerio mĩthemba mĩingĩ. Tuagai atĩ ũguo no gĩkeno gĩtheri. Mũkĩmenyaga atĩ wĩtĩkio wanyu wagerio nĩ ũtũmaga gĩkeno mũkirĩrĩrie. Magerio moka rĩ nĩ matũmaga mwĩke atĩa? Mũkirĩrĩrie. Na mwakirĩrĩria rĩ nĩ mũgĩaga na ũhotani. Amen. Hallelujah. Amen. Magerio nĩ megũka na matikaga gũka. Rũgendo-inĩ rũrũ rĩ kũrĩ andũ makenagio nĩwe na kũrĩ andũ matakenagio nĩwe. Ũngĩruta wĩra wa ngoma age gũkũhutia rĩ ũkoragwo rĩrĩ nake. Nĩkĩ kĩragiria kũhutia? Tonyũreka wendi wake. No ũngĩona ngoma mbũrũrũka nĩ umĩte mũtaratara-inĩ wake. Wĩ mũtaratara-inĩ wa Ngai. Kinyĩrĩria hau Ngai nĩ ekũmũhotanĩra na Ngai nĩ ekũmũrũĩrĩra. Tondũ Jesũ arĩ kuo na Jesũ rĩrĩa agĩthiĩ ũguo augire atĩrĩ nĩ ndamũtigĩra mũmũteithie etagwo Roho Mũtheru na mũmũteithie ũcio mũtikamuonaga no nĩ mũkaiguaga mawĩko make. Hallelujah. Amen. Thank you. Geithia mũthikĩrĩria witũ. Nĩguo tũthikĩrie ndagĩka ĩmwe. Geithĩka mũthikĩrĩria na mwĩroreri nĩ ndĩrona andũ me YouTube-inĩ na arĩa angĩ me Facebook-inĩ. Ngai amũrathime mũno na ndĩ mwega Jesũ nĩ mwathani nĩ ahonoketie na ngaikara wega-inĩ wake na ngaigua njiguĩte o gũkena. Ndĩraigua gũkena. Ndĩraigua kũgoca. Ndĩraigua gũikara wega-inĩ wake tondũ ndioĩ atĩ nĩ ngakinya hau. Ti atĩ nĩ ũrĩa ndarĩ mwega. He mũini wainire akiuga atĩrĩrĩ ndiarĩ mwega na ti atĩ nĩ ũrĩa ndarĩ mwega no Ngai akĩnyenda oro ũguo mũnyonaga ndĩ mũcong'i oro ũguo mũnyonaga ndĩ na thauti hiana atĩ o ũguo mũnyonaga hiana atĩ o ũguo mũnyonaga
Ngai nionire kawega kamwe thiini wako na kawega kau niko Ngai aterevaga nako. Amen. Hallelujah. Turacokereria thiini wa studio muthikiriria twina Apostle Dora wa Waroige umuthi ni Thursday tugana menya wa No Human is Limited tukirikia tafarira hakorwo hena mundu ukumiririo mundu ukuigwania gukwete ngoro mundu ukuboekete igwania kena ucio nwe turenda muthenya wa umuthi no mbere ndaya ririkana twina mbeca ciaku kuria gwachangamkia Krisi uratugwo ni inoro ni kurienda kuritambura hamwe na kuretua cecenia kureithania wega wa kunengera mweke wa kuma na kanyamu thie thimu-ine yaku hura *236 *2 hash *236 *2 hash ni ukurio ciuria ciegemainie na inoro coki uria kwagirire niguo thutha wa ndagika 20 uguo tugwitire ciringi ingi 10,000 yes *236 *2 hash tutware kwa wigo uria kwa wigo ndirenda gukuria kiuria kiega na kihuthu ati hi wihokeire wandu aria wendete no heta wigiriki wa gutwara ciana ciaku thukuru no gukuagira indo ciaku no gukuaga mathaini ma utuko kiuma mihango-ini yaku no goragwo agigukwira tuindo twaku turia twabataga kuguthukiria handu no kamenya tugukinya tubacirirwo na tutari tuthukangie tamenya riu muthikiriria witu tukureheire njira njega thurime na ina matereba mena wigiriki etagwo Wigo wathie hari ha Play Store kana wathie hari ha App Store ni uko download Wigo na register kana utume kiugo Wigo kuri 20425 na yokorwo gikuwa na ucamba Wigo let us go yes kuria kwa my mobi na kuo muthikiriria yes na kuria kwa my mobi ni gukorwo tugitangikira mundu uria wandikitwo wira ni thirikari uria ngikorwo ni arabatara mbeca cia gutangikira ibataro riake ria na ihenya tondu rimwe nyumba ni ihingagwo ringi mwana akarwara ringi ukanyitwo ni thabari ya na ihenya na ndoni na handu ngikorwo kiona mbeca ciaku cia gutangikira maundu macio mothe niwe ngikorwo wandikitwo ni thirikari ritega guto gwaku ni tondu turenda gubanga uri ungiona mbeca cia gutangikira ibataro riaku ria kimbeca ria hina hikugerera MyMobi ni utungata mwero wa aruti wira thirikari wa kwigwatira ngombo thimu-ini yaku na ruana mituki utegubatara referrals utegubatara payslips utegwetio maratathi o mothe kiro rabatara tu ni ukorwo wina thimu yaku peke yake ugakorwo kiandikithia mathaini o mothe utuku mithenya ya thiguku weekend no ugakorwo kiamukira mbeca thimu-ini yaku thutha wa mathaa 24 ukwiyandikithia nigetha ukorwo kiheo ngombo ya hinahi ya MyMobi Civil Servant Emergency Loan urabatara kuhinya *531 hash nigetha ukorwo kiyandikithia rungu rwa ndagika o imwe tu ugakorwo gitangikirwo na mbeca ikaingira thimu-ini yaku marihi ma ngombo yaku namo magakorwo me mahuthie muno ni tondu irarengwo kuma mucari-ini waku wa mweri uria urumirire MyMobi amukira ngombo ya naihenya hura *531 hash ora ituku sort MyMobi quick cash bila drama uko sorted thaa ithano muthikiriria ina ndagika 33 unduire witu reke tucokie rwe mukaro amukira ngeithi tabarira ni unduire witu ni njitagwo Benjamin Wangari mumbui wa mbari yambu gikoyo oi kwero atia kwanyu witu gutiera bara gutiera uru atari yo bulekire twande muhongwera gakoragwo kuria London one ni muwe murata wakwa na ni aregete kunjira ndimuragano wa banana na ndari kamugunda agurite na kuwi kwao ni Duberi muhomo ni challenge arakwira ni urorura muno na riu orura ni ukura ni ndero ni mutabania witu atire ndirengea nie mwenge wa ndutaku leguoni haya uka witamburukie ora irogo makungu mwithaga mbari ya thuo nyumba akivingia muigwa nethaga mbari ya wariwa itha kutigia gaturu niguo uthuri wa rika ria maina uka mutumia uria wari kuria Netherland no aturaga kuo no kumuririkana Wangari Amsterdam Wangari ni ki wagikiririo uguo ndutwire bururi ucio ndu maretwa matatu no guo wetagwo Dutch na no guo wetagwo Netherlands Wangari Benjamin aigana urite muno akire niguo na gutukana watutugire hindi ayo ti honde waririkana ngona tondu mweri wa Gatumu abuti kare aire ni konde igwikaga wega aigwa wega muno niguo engio muno maitoro kigire hau riu ri ni hindi andu amwe maroima kiganda irua augire twarutire ku ithui irua ritu ri naimire kuri gumba gukigia thiriti ya gikuna gumba gumba akirana wikana ihe kugitia ruaga acha gumba niguo waruaga niguo
na horo ari wa irwa ni murikarikeru ondu mugikuyu ndo rikarire wonaga ria na kuria ndemi na mathathi ciera na agu matio irua ona na mathi acha igua irwa ya menya kathutha na ni horu wona maundu ma Mwangi na Irungu tondu already ari kuri marika ma kahiu na marika maria mari ma tene niguo nimo maukigwa magitwo rika ria kibande rika ria maria jaraba rika ria buruburu maria rajira tugutariria ona ihenya ndeto ici cia irua gikuyu-ini cioka ni cia mukirwo na gitio na igetikirika tondu ni ria kirere gicenjia meciria ma andu aingi ni andu ni moraganaga oro uguo na mako makianiria miario gutiari rika riu kuma riria irua ria yukire niguo kwagire rika na mutaratara wa makireti maria turia kwanire gutariria andu wa marika ma Gikuyu irua Gikuyu-ini ni arikuire no ritu muno na rikirehe mutaratara wario na ihinda riaguo na ritiruagwo uguo tondu tene riakinya nginya Ngai orio na rutirwo igongona nigetha nake arahure ngomi ciithu ciarahuke irangire irua yuke taria ria tene nikiona maundu maria athuri a kiama marambiriria gwika na kubanga ni maretikirika ni ngomi nyene tondu mari aria ari ene nio macokete makamukira tondu ni athuri mabati gutabania irua na nio mabati gutariria ni ria kena riraruo ni kirigetha mahecia na kirira niguo no ti kanitha kanitha ni tigane na irua kanitha ni rera tumundu tu na kirira gia kanitha hii na macoka makimahoera magikua makamathika na kirigiriro kia muoyo kuringana na kirigiriro kiu no rugano rwa irua tigana inaruo kanitha tondu ni uhoro wa unduire tondu mundu waruithia mwirire watigana nake no ithu tiganaga nake he kirira tumwiraga arua niki tukimuragia arua ta nyina aika taithe niguo na arua hakiri ka ni mwiri na arua ke ndwiru ni ari kurua ru na ni ari kurua mwiri kiongo hakiri meciria tondu ruo no muthi andu a tumera matigane na irua ri uigua akiuga mwanake wakwa ri ni arathie kugimara Benjamin mundu cio ni ateuga ri ndari undu oiga mwanake ri irio ri na kiruite ni muru kiga tukire mwanake ku na kugimara ti kurua wambaga kurua nigetha ugimare tondu koe muru na nduri mugima wandu igwe mundu kubarabara ireta na ngiti na ciugo ingi ndurutaki na mundu aruire na itini vote niguo ai mundu cio ahire irwaku uguo kugimara ni kuni kando tondu ni kugimara meciria na gukaga after irua thutha miaka 5 ena tondu rakigimarire nikio igwa andu mera na haiya mundu arariania atia mwi andu giikaro-ini kana iyo ingi kana uthoni ka mundu arataukania atia araikia irio kiondo atia mundu aratangana na ciana niki ikeo megate kana keki mundu no mugima mundu ciaragia ta mwana tondu ugima ndukura ona warua no coke riganirwo kana waruire kuringana ndi warua niki no ugima ona kona guo te muru tondu kugimara ni kando na kurua ni kando niguo to tau nduri yete rua no kwana muthuri mugima araria wega atongoria wega na aracira wega no ti muru uguo kindu kiria kibata muno kwamba kurua wambe rue nyama ya girima nigetha uhoro cio gwita thakame ya wana na yohi yambe thie kuu niguo tondu nikio kigongona kia mbere mugiko arutagirwo akagĩa na ungai agatuĩka mundu mugima uguo mbere ni kurua kere ni kugimara na gikukira turi irua rura tene na tene ucio ni muthuri Tirungu Makungu wangu gwe tuma nake nigitagwo Benjamin Wangari mumbui wa mbare ya mbu na nindi kamwishabuno kiroruma nyambo kirotherema ucio niguo unduire witu Kabuni ya Royal Media Services gicigo mbunge gia Tetu unyitanĩri-inĩ na anyititemi angĩ nĩ makuharĩrĩirie ũrigitani ũtarĩ marĩhi oro ũndũ ũmwe na mathomo megiĩ watho nĩyo Free Legal Camp Jumamothi tarĩki 6 Dithemba kũrĩa thukuru-inĩ wa mũthingi wa Ihũrũrũ kwambĩrĩria thaa 2 cia rũcinĩ o nginya thaa 10 hwaĩ-inĩ. Nĩ ũgoka wamũkĩre ũthũrimi wa mĩrimũ ngũrani ta mĩrimũ ya kanua, maitho, mahĩndĩ, kũheo ndawa, mĩrimũ ya meciria, kuona ndagĩtarĩ hatarĩ marĩhi ona
ona kũrĩ arĩa mena macira ngũrani hatarĩ marĩhi. Nĩ ũndũ ũhoro makĩria hũra 0706202203. The 2025 Teto Constituency Free Medical and Legal Camp ũkĩreherwo nĩ mũmbunge wa Teto Honorable Jeffrey Wadeto na anyiti itemi angĩ ĩrũgamĩrĩirwo nĩ kambuni ya Royal Media Services. Inyuothe mũrĩ anyiti ũgeni. Thaa ithano muthikiriria ina ndagika 41 kana thaa thita tigetie ndagika 19 oni mucio tugino tana Inoro FM kuria gwa 22989 ucio ni mwena wa SMS na thank you so much kure we okinyete mwena ucio ona kure we uratuma SMS ukiuga we tunda theini wa Inoro kure we wikarete we silent listener ona we asante sana muthaki wa kiaja gaitheka sana mwagida wa wasubukia mtarajiwa asante sana Michael Degwa ekeye waru kuma farafraine rugurwa mutenya Masaki primary ona wewe gogo kimwa waja kudugweta ogethongori market uko ndani. I love you too Wakarende, I love you even more. Thank you. Even another one. I love you too. I love you too. Thank you. Yeah. Please kumbuka jaba dora wabaru igeni leo sijasahau. In fact test. Anagoko. No, atorandikiro. Mwena wa live. Kwena malavu. Mayihoreta goko. Matagoretio ne. Ni Nancy Gasheri. I love you Nancy. Yes, na mudogi uretwo Anifa Favor. Thank you Anifa. More reason Mwaura. Thank you. Joki Murege. Asanta. Na mudogi uretwo riri. Aretwo Nancy Gasheri. Thank you Nancy. Na mudogi uretwo Mweshegi Ken. Anthony Mureithi. Mtumishi Kamau. Mere Duta. Ruben Muota. Agishi totigiota kumagomania. No mundo wothi na mbere tukimataburaga. Pole tu. Onacio makinyete mwena wa Facebook ama igwe mendetwo nginya muno makeria na maigwe me thiini wa Inoro ni undu wa gitumi kiria kiagiriire na kahinda-ini karia kagire. Siapo sawa? Hapo best. Niwageithio ni Jaful. Ni ndageithika sana. Araugethayo. Yes. Riu reke tuigire riri. Kuyu muthuri uburata witu. Ndura wa waroingi. Mwetereire. He mundu ramugeithia. Aretwo Esther. Egatanga. Arauga atiriri. Athethia na radio no radio ici anjira atiri baba wao ni amatigire radio ri ari ya mbau ri ya gutiuni na karorigi ati nayo mugunda ni guthikiriria athikiriria etereire ndura ngimugeithie anjira Wakarende anisalimie. Esther, how are you darling? Gataka kuhana atia ngeithike muno na muthikirio ngi wothe ogwetereire ri onake ni ageithike. Ni turete rugano rwaku rita ringi like last week but one no tutianyotokire muthuri wetagwo mucina wa Qmist augire nyana fatana rugano rwaku muno ona riu mutikonyotoka o tutingikuigania tutingikira full stop tugwikira gakwiro. Karibu. Yes, karibu sana. Hena riri hena njuguma ndakuonaga nayo tene muno yetagwo Mathiokore ni njuguma iho ya mathai no mena njuguma ya mathai ire ikarite uguo egonyete uguo njuguma yo ri yetirwo Mathiokore niki nditagwo Mathiokore etagwo njuguma na njuguma njega yumaga ikuriro tutige na hau tondu hau ni tukwaria baadaye gitumi njuguma utamitiye Mathiokore ni undu wa kindu kimwe ni ndakuhete karugano ka uria twambiriirie twi mungike na uria twanjire kunyita barabara tukinyita kinyamu cietagwo garbage collections tukinyita matatu tukinyita mai kwendia mai thitima tukirenga tukigata Kenya Power tukiconnect thitima citu tukienja gwikira mita citu turikinya na mita citu riu ria anake ni maraingiha. The issue all around was solve issue ya unemployment. Mukiambiriria tutiari na agenda ya solve issue ya unemployment kaundu kamwe gacungiriirie gutonya hari kaundu kangi mukiambiriria riu mungiki tukienja mungiki tutianjirie mungiki ati ni kiama kana ni organization kana ni kindu gigoka kugia andu giari self help group rimwe tugithi handu twathiaga twari nie ni Maina twari na mwana kiongetagwo Wambugu na Njoroge Wambugu no watwirire atiri tutige gucoka tuguthi twi mungiki kirito kiari fani so mungiki ni kuga atia muingiki Nanyita tutige gucoka tuthire kimumu kana twitu agwetire twa mungiki tugetheka ithuothe the following day tukirana thiri tuthie mungiki
uguo niguo rianyitie na rigikorwo uguo nginya umuthi uyu. So it was not unintentional. Hati andu ati twabangite ati twina manifesto, twina vision, twina mission, hatiari kindu ta kiu. No kaundu gaka ri kaumire kaka gagaciara gaka kauma gaka gagaciara gaka ndio tumire moro ni undu atrebo crashes tukihurana kou athuria mau magituoya magiturehe Nairobi tukio ni muthuri wetagwo wa Ngonya wa Gakonya agitutura kuri athuri angi etagwo wa Weru hahua ni mahurukire acio nginya Ngonya ni ahurukire magiroma makwega kura meri-ini ya mikongoe tukio ni mundu wetagwo General Kugeria na athuria mau uguo nginya Meru guothe kwa muthuri wetagwo Mutokairanya tugithi kwa Mbawi Munge andu acio othe ni twacamanirie nao magiturukurut General China no atutwarire kwa Moi tugithi tukiheo marua ma kuhunjiria mbeu nini kumacokia kirira-ini kia mutugo wao na tukiheo twahereirwo marua na Ikuru mwari na nginya marua itwari na marua twahero marua na Ikuru ni mundu watagwo General China no watuhoitheirie marua macio na twaheo marua tukianjia kuhunjia tuguo twathirukire riu andu amati kaundu gaka ti ati kaikara twikaraga thi tukabanga tukerana atiriri rucio tugeka uu ni kaundu gaciaraga karia kangi otoguo aigua Jesu erire Farao thi atumanire akimutumanira thiwire mbweo ngukorwo guku ndirathie tondu kaundu gaka Jesu arahunjia ri ni kanyitiri andu ni matonyirwo niko ni imagine mundu athondekete muratina andu makanyua andu 5,000 makario no imagine turaigi mari andu 5,000 mari ari uyu we mundu rume uyu no we mundu uyu no gutire kindu kibata ta kuhe andu mwihoko uguo wekaga uguo mwekaga haha ni mwekaga undu wa magegania muno kuhe andu mwihoko andu maturagio ni mwihoko riu ri tucoke Hanjuguma twarikia kuoya mabarabara ri anake ni maingihire magitu join tondu mudereva arihagwo ciringi 1,000 muthenya ikangari arihagwo 700 na mundu uria wi haria thi kamagira arihagwo ciringi 500 ani tax money mundu tarari na kindu mundu tarari na mwihoko mundu ratindaga komete othe tukihungururia aici othe na mikora yothe na maindurasi mothe twathie Dandora ukorwo wi aido kuguti undu ureka twamuhuraga iboko 25 ayai ungikorwo nyumucie kana mami wanyu akorwo aigite mwana mucie utararuta wira twamuthia tukamugira iboko 25 punishment no kaheo wira wa kuruta ukero uthi kugania cabbage uthi kuthondeka mitaro uguthi kubangithia ngari raini no ni uririho 5 no gatonyio grupu-ini na of course tugagitonyia kiama-ini kia mungi kio gatonya kiama-ini kia mungi kio atia tugakuhe muma atia muma ni ndu muma ni mwihitwa tugagikuhe mwihitwa atia hau utigana ho ani arakira hau arakira mihaka arakira kidogo arakira mihaka ngugwitira athuri riu andu ria mathiri na mbere makiingira ri na idea gioka tugiuka tugisurvey Nairobi tukiona duka ciothe cia Tom Mboya Riveroli na Moyabe ni ciothe ci managagwo ni ciari cio hindi na duka ici cio hindi wakora kinyumba kinene kina muhindi umwe na igete stoko iratu ta 200 ukona ni west riu tukirana atiriri tungika atia muhindi uyu ehere haha nigetha jeshi ino ri yuke teithikire duka-ini ici riu ngikimera atiriri ni ngumuonia dawa ni uhindi tukuingata uhindi ni macoke manufacturing na ithe tuthie retailing no anyita tondu ngithi manufacture ukonio mara manufacture na no maraendia na twina andu guku maracaria wira riu makijuria tugwika atia ngimera tuguthie duka imwe twathira haria duka imwe ikoroga Mufangano Street ya muhindi wari hau niwe wari tari ciama ni wohindi wothe riu hukaci moka makara hau hakenja akametera thigari cia kanju makanyitwo riu ari niwe waugaga na uhindi wothe wa muinamirie tondu niwe wekaga tugithura ucio uinamirio ni uhindi no ucio uinamirio ni kanju no ucio uinamirio ati ndangihuteka tukimenya ucio no tukwamba kuhutia tukimenya agiraga iratu industry tondu nikuo ciathondekagirwo tukinengera na kembeca makiiga haha nja duka-ini yake icio endagia thiini kimwendagia 3,000 tugithi na kuria guraga 500 tugithi tukigura 500 tugiuka tukiiga hau hake nja tukiendia 700 to ti mbeca turenda kumucomotha ni kumunina ndagitweteire kanju
rĩu nĩ twĩbangĩte rĩu nĩho thimbo ĩyo yokĩire mathiũkũre thiũkũra nyone wega nĩ thiũkũra rĩu rĩ rĩu tũgĩthondeka andũ 10 mekwendia kando haha rĩ andũ makĩarĩra ũndũ ũtangĩmenya kana nĩ kwendia marendia kana me hamwe andũ 20 o mũndũ ena thimbo yake rĩu rĩrĩa kanjũ yokire rĩ yũndũ ũkagokona mũndũ ahuria mũrigo orĩte rĩu aya twamabangire muona kanjũ yoka rĩ tondũ nĩegwĩtana rĩ mũhurie mũingĩrĩte na nduka-inĩ yake nĩgetha tũingĩre kũu nduka-inĩ tondũ maingĩra kũu nduka-inĩ rĩ nĩguo kanjũ ĩkũingĩra kũu nayo kanjũ nĩ ĩkũingĩra kũu thĩiniĩ na mũhĩndĩ rĩu na waya twendi rĩ moke maingĩre kũu thĩiniĩ rĩu hau nĩho twathire tũgĩikaria kanjũ thĩ mbere yake twarĩ na matũ makonia twathondekete o mũkanjũ akĩrikio ikũnia-inĩ na rĩkĩohwo nĩwanyita na makĩigĩrĩrwo njũgũ maigĩrĩ thiũkũra njone wĩra wakwa rĩu tũtiendaga kũmahũra na tũtiamahũrire no nĩ twendaga kũmuonia twĩna power tũkĩmekĩra ikũnia-inĩ akĩonaga wanyita ndagĩka mũthia ngĩkĩra mũhĩndĩ ona etonya ikũnia-inĩ rĩu etonyirie ikũnia mwenyewe we mwenye ũyũ wĩtigĩrĩtwo piũ na tũkĩ make sure ũhĩndĩ ũrĩa ũngĩ nĩ mona ũrĩa mũnene wao eko